nä ndeto ya å rä a endia mä gå nda na arä a moigaga nä marendia manyå makoretwo makĩhenia andå na magacoka mũno makaroreria maheni mao kũrĩ andũ arĩa metagwo diaspora andũ arĩa matarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa aingĩ makoretwo makĩrwo nĩ mekwenderio manyũmba no magacoka gwĩkora nĩ gũkunĩkwo makunĩkwo kwanja Kenya arĩa me kũrĩa Amerika aya nĩo monete ruo rũrĩa rũnene rũgano nĩ rũraheanwo rwa mũndũ ũretwo Julius Njerũ aikaraga kũrĩa Amerika ũyũ Njerũ nĩ onete video nenda-inĩ cia YouTube channel ĩtagwo Kenya Diaspora Media na onete horo wa mũgũnda kana tuge nyũmba yendagio mwene channel ĩno ya YouTube ĩno ndagweta ĩtagwo Kenya Diaspora Media mwene channel ĩtagwo Jeremy Damaris onake aikaraga kũrĩa Amerika no ũyũ Jeremy Damaris nĩ atindaga agĩũka Kenya na okaga Kenya maita maingĩ kuoya video cia kwendia manyũmba na mĩgũnda mũno akĩenda kũgucia Kenya arĩa maikaraga kũrĩa Amerika kumbe akoretwo akĩgucia a Kenya ya Amerika nĩgetha moke mate mbeca ciao mũthenya ũyũ gatheti no rega Jeremy endagia nyũmba project ni etagwo Mana Resident kana Mana Resident eno ne project yatuĩkaga yendagio nĩ kambuni etagwo Wilston Homes Jeremy Damaris haha kĩaria wega mũno na kanua kanyoroku na akiuga andũ magũre nyũmba iria onanagia ũrĩa irĩ njega na kũratuĩka ciaragwo nĩ bungalow na DSQ na gũgacoka gũkerwo atĩ nyũmba ya 3 bedroom ũrenderio ciringi mirioni 8.9 na nĩ warĩ na kanya kana wĩna kanya ga kũrĩha kahora kahora Njerũ akĩona mweke ũyũ nĩ mweke mwega na ndekũreka ũrĩre thĩ agĩteng'era mũno gũkũ gwa kambuni ĩno na o ũrĩa acokire kwĩrwo nĩ erirwo atĩ no agũre nyũmba na agĩcoka akĩrwo nyũmba ĩrĩa kũgũra nĩ unit namba 13 ĩrĩa yakĩtwo kĩaya-inĩ gĩa 50/100 thutha wa mĩeri ĩrĩ Njerũ agĩcoka gũikia ciringi mirioni 2 akaunti-inĩ ya kambuni ĩno ĩtagwo Wilston Homes na akĩrwo ciringi icio ciatigara mirioni 3.9 atĩ no akorwo akĩrĩha na ihinda rĩa mĩeri 15 o mweri akĩrwo rĩrĩhaga ciringi 463 na 333 hĩndĩ ĩyo kwarĩ Julai 18 mwaka wa 2022 no gũkinya mweri wa November Njerũ nĩonire Wilston Homes ona matiambĩtie mwako wake ũririkane mirioni 2 nĩ arĩkĩtie kũneana na no ko nĩ arĩhĩte mbeca cia mĩeri ĩno kadhaa no nĩ mĩeri nĩ yathiaga akĩona nginya nyũmba ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ kwambĩrĩria ndĩrambĩrĩria na oria ciũria agatũmĩrwo tũbica twa kũhũrwo no ningĩ arorania mbica ici akona ici na mbica itararingana akona mbica ĩmwe ĩhũrĩtwo nyũmba ĩngĩ angĩ ĩhũrĩtwo nyũmba ĩngĩ arorania akona maũndũ matiraingĩrana Njerũ nĩguo acokire kwandĩka private investigator na akĩandĩka wakiri ũyũ investigator akĩmwĩra ndĩrenda ũndũĩrĩrie kana haha nĩ kũhenio ndĩrahenio kana nĩ atĩa haha nĩho acokire kũmenya atĩ nyũmba ĩrĩa endagĩrio nĩ kambuni ĩno ĩtagwo Wilston Homes atĩ ona nyũmba ici itiarĩ ciao mendagia nyũmba ciene ici ciarĩ nyũmba cia third party kambuni ĩtagwo Magic Consultancy na gũgĩcoka kumbũka to Njerũ wiki andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩonio thĩna ta ũyũ na ndeto ĩno ici ciothe andũ aingĩ makorwo makĩciona kana andũ arĩa mahenetio makoretwo monete ndeto ici thĩinĩ wa YouTube ĩrĩa ndagweta ya Jeremy Damaris Njerũ agĩgĩthiĩ igoti-inĩ athi igoti-inĩ Wilston Homes magĩcoka gwĩtĩkĩra makiuga nĩ megũcokia mbeca no rĩu ningĩ magĩcoka kuga matigũcokia mbeca ciothe atĩ he mbeca mekũrenga ririkana aya nĩ andũ wamanengera mbeca gũtirĩ nyũmba makũnengereria nĩ moiga nĩ megũcokia mbeca na moiga matigũcokia mbeca ciothe nĩ mekũrenga mbeca hĩndĩ ĩyo magĩcokia ciringi 653 na macokirie mbeca ici kũrĩ August mwaka wa 2022 macokia ciringi icio 653 magĩkira Njerũ agĩcoka igoti-inĩ o rĩngĩ kũrĩa mwena wa Ruiru hĩndĩ ĩyo athiĩte kuga atĩ mbeca ciake itinacokio ciothe endaga acokerio ciringi mirioni 1.3 rĩu ningĩ kambuni ĩno ya Wilston Homes ĩgĩcoka kuga atĩ ndĩngĩhota gũcokia mbeca ciothe atĩ tondũ maneo mbeca nĩ Njerũ mathiĩte kũgũra mũgũnda no ririkane magĩtangatha kũrĩa kwa Jeremy Damaris moigaga mũgũnda nĩ wao merwo macokie mbeca rĩu ningĩ nĩ mambĩrĩria kuga matingĩcokia mbeca ciothe atĩ mũgũnda nĩ kũgũra magũrire ũngĩ wonetio thĩna ta ũyũ nĩ mũndũ wĩtagwo Joseph Keirũ ona akĩagũrĩte nyũmba o thĩinĩ wa project ĩno na ngathĩti ĩno roiga agũrĩte nyũmba ĩno kũrĩ mweri 7 mweri wa gatatũ mwaka wa 2022 na ona akerĩtwo horo wa nyũmba ĩno ya 3 bedroom na DSQ nake ũyũ erĩtwo egũkorwo akĩenderio nyũmba ĩno ciringi mirioni 8.2 na akĩamba kũneana ciringi mirioni 4.2 nĩgetha mwaka wambĩrĩria ũyũ endeirio mũbango ũrĩa wĩtagwo wa off plan no kambuni ĩno ona ndĩambĩrĩirie mwaka ta ũrĩa kwabangĩtwo Wilston Homes nĩ ya mũndũ wĩtagwo Egidio Kinyanjui ũyũ Kinyanjui mbere arĩ kambuni ĩtagwo Bada Homes ĩno Bada Homes nĩ kambuni yagĩire ngumo njũru mũno tondũ yambĩte kũharagana na ĩgĩcoka gũthiĩ na ciringi birioni 5 cia Kenya aya nĩ Akenya arĩa merĩtwo nĩ mekwenderio manyũmba kũrĩa Ruiru kambuni ĩno ĩgĩtuĩka nĩ yathira ĩgĩthiĩ na mbeca Akenya arĩa marĩhĩte mbeca ona mũthenya wa ũmũthĩ matũire metereire nyũmba matirĩ maciona Kinyanjui ũyũ nĩ kiumo imire Bada Homes agĩthia kĩambĩrĩria kambuni ĩno ya Wilston Homes na mamĩambĩrĩirie mena mũndũ wĩtagwo Thuo Marigi
na mundu ngiretwo Victor Mucia no riu nao aya othe aya ndagweta methi-ini wa kambuni ino no mararua na ni hindi marari igoti-ini mena ngucanio ino Wilson Homes oro riu kuratuika ni iramurite uria wari CEO wa kambuni iyo ndagweta yetagwo Bada Homes nigetha oke atuike CEO wao hihi nigetha kibunga macho kiria kite kia Bada Homes guthie na ciringi bilioni 5 no korwo endagwo oke ke kiundu giki nigetha ona Wilson macoke gutuika ni meguthie na mbeca ta icio tume haha Mana Residence iyo tuge tutigane nayo tuthie Mahiga Homes na tuguthie project ye hau hakuhi neno ndagweta itagwo Mahiga Homes Rock Garden 2 guku andu nao ni metetio mbeca nyingi muno nao meragwo ati ni megwikorwo makienderio nyumba kana makirwo nyumba cia bedroom 3 o mundu eragwo nyumba egukorwo akienderio ciringi milioni 5.5 na kuratuika andu ni macokire kuneana mbeca no maneana mbeca directors a Mahiga Homes aria ni Patrick Mucoki hena Joseph hiyo moire mbeca magicoka kurana mbeca icio ciothe andu riu ni nyumba mareyakira tondu ciaya ni monetio no ririkane mari maneo ciaci na nyumba mbeca cioirwo directors acio ndagweta Joseph Ruhio no yo gwetagwo Patrick Mucoki magithie na mbeca andu ni nyumba mareyakira hathara iyo yothe magithie mbeca ciao milioni 5.5 igicoka gutuika ati ni cianyua mai no haha o rĩngĩ hakoneka atĩ aici aya mbeca cia mũingĩ aya nĩ matuĩte marĩendagia aya maretua atĩ nĩ marendia mĩgũnda na nyũmba nĩ mendete mũno kũrutithania wĩra na Jeremy Damaris tondũ na project ĩno ya Mahiga Homes yendetio nĩ Jeremy Damaris o thĩinĩ wa YouTube ĩrĩa yake Jeremy Damaris akĩenderia andũ manyũmba maya ici ciacokire gũtuĩka nĩ nyũmba rĩera nĩeraga andũ mamwĩhoke tondũ onake aikaraga Amerika na nĩoigaga wendi wake nĩ andũ makorwo makĩgĩa manyũmba haha andũ magĩcoka kũmwĩhoka nĩ monaga nĩ mũndũ maikaraga nake Amerika koguo ndangĩcoka kũmatwara maundu maria maroka kari ma muro haha niho Cynthia Mwathi oire mbeca ciake ciothe cia retire agicikia project ino ya Mahiga Homes mbeca icio ciothe igicoka kunyua mai ngatheti ino ni rahurire chairman wa Resa ni Real Estate Stakeholders Association rito riake etagwo Kinyua wa Iratu ni ramuhurire thimu kuria ni atia gukoretwo gugithie tondu aya Resa moigaga ni mendaga kugitina aguri a migunda nigetha matigacoke gutuika ni maiyo Kinyua wa Iratu aroigira ni makwina thina na thina uyu wikuo ni gwitikira aretekirire no neno Resa ikoneka ndiri no teithio Kinyua noiga kwina thina so what tikuga ati andu aria marayitwo mbeca ni ciacoka koguo neno Resa no kiundu oro uguo kihana na kio kifunga macho ngirikia na maria